Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inooro TV ne twarikia kumuramura magatheti tuna Njoroge wa Githĩnji ucio ndwetaga uhoro guthira riu ne twaingira nderetine no umuthi tuonire tutikwaria siasa twambe tucihumuke turore maundu megie ugima wa mwiri amugima wa mwiri onaguo ni wa bata muno kwanja muno makiria turorete kihindini kia heho na hari murimu wetagwo arthritis niguo ndenda twaririria rucine rwa umuthi ndeto iria Kamau wa Kang'ethe atangiaria cithirane uria kwagireire atari na mundu ohegereire uhoro-ini wegie mirimu na ni ndagitari na oho ninge muroreri utegugiikia kiuria kana maoni maku kwitukira namba itu SMS iria ni 22488 thini wa studio Kamau wa Kang'ethe na gikeno akiamukira ndagitari Chris Wambui reke tumumenya makiria na tutigetigire ndagitari tutigetigire kumuria ciuria ndari na mukuha kana shindano ndegututheca oro uguo ndagitari Chris Wambui mwega rucini kwega makiria good to see you thank you nego karibu sana asante sana yeah reke tukumenya makiria ndagitari Chris Wambui no ngekuheaga kanya ugethia mwiroreri thank you muno wa mwirori wa Inooro TV ni undu wa gukorwo and actually onenyu ni undu wa gutuheka mweke gaka tukorwo tukilunga uhoro wa ugima mwega wa mwiri kwa maritwa njitagwo ndagitari Chris Wambui dutaga na company tagwo HealthLink kana thibitari ya HealthLink na ni wega tukorwo tukimenya HealthLink noyo kliniki kana thibitari iri koragwo ikihakikisha ati treatment ile turakorwo nacio ni turakorwo tugithi based na kuringana blood group ndiwe blood group yako blood group yako ndikane guririkana nere agane o blood group ya no wega tukorwo tugitaukwo ati despite gukorwo ati mundu wothe ehatikaini ya gukorwo akigia murimu kana akigia thina o wothe wa ugima mwega wa mwiri no wega tutaukwo ati kuri andu aria makoma makihiririo muno ni undu wa blood group yao gukira andu aria angi uguo ni kuga ati ni gukora andu a blood group specific makigia mirimu fulani makiria gukira andu a blood group ingi no muthi tugikorwo tukirunga uhoro wa arthritis kana murimu wa heho kana murimu wa marungo ni wega ukorwo gitaukwo ati blood group ugikoi blood group AO and sorry blood group B positive less positive kana positive negative we hatikaini nene gukira any other blood group na no wega tukorwo tugitaukwo ati murimu wa arthritis ni koragwo murimu uko na compressed kana we muritu muno guhoro wa gutariria tondu riria mundu akona murimu wa arthritis no akona makiria ginya ma mirimu 5 of the same of the type of arthritis uguo ni kuga atiriri riria wathi thibitari na wathimirwo murimu umwe ti certifying kuga atiriri we no murimu ucio umwe tu we na wa arthritis uguo ni wega makiria gukorwo githi gwiko check up na investigation makiria na gukorwo gitaukwo ati ni thimiri ku ici tungigika niguo mundu akwa gitaukwo murimu wa arthritis muthemba wa arthritis na hihi the factors kana indo iria cingigituma mundu akigie thina wa arthritis na akimenya atiriri na no orio kiuria kiega ati hihi mundu no hone arthritis no kiuria kiu giko gikirito muno tondu hingo ciothe na tukimenya atiriri agiko mundu no ahoneri before treatment ya arthritis ni maundu mariku angigika niguo erigiriri tondu tugaga prevention is better than cure haya riu ni tugoka hari macio mothe nginya horo wa kwigiriria no ndagitari Chris Wambui kuma HealthLink njithikiria ngori atiriri wetirwo murimu wa heho niki thengi muno actually ni kiuria kiega muno na arthritis actually direhagwo ni heho no ni hagiria hindi ya heho no kiria andu matari mamenya andu aria aingi ona thaa ici matai na arthritis mena murimu wa uric acid ni mehagirio ni mathina ma marungo ona still matari na thina wake wa arthritis uguo ni kuga atiriri andu aria aingi makoragwo makigomerwo ni marungo na guturwo muno riria mena thina wa arthritis kana ona riria wena ugima mwega wa mwiri ndwe na thina wa marungo na ndwe na thina wa arthritis no ni uraigwo kigwa ruo makiria ni uraigwo giturwo ni joint makiria hindi iria kwagia heho high percentage ni ati we ona we na murimu wa uric acid na uric acid tugaga is a kind of a toxin ni giko thiini wa mwiri na giko giki gikoragwo gikiumana na irio iria turiaga na nikio ukoraga mostly andu aria ingi makihiririo ni murimu wa gout uria umanaga na uric acid mostly ni igwa makituika atiriri ni maragomerwo ni athuri muno but surprisingly ti athuri mundu othe ukoragwo ki-involve kuhorokeria processed foods indo ici tukoraga packed na indo icio ciothe mundu othe ukoragwo ki-involve kuria
direct choma ĩrĩa cinagwo na mwaki direct akoe hatĩka-inĩ mwaki direct kĩrĩrĩmbĩ kĩu kana makara ũmenye nĩ wega mũndũ akwa agĩtaũkwo atĩ makara makairwo gũkorwo melodies makanĩte mũhuyani akoti mairo exactly mũtune ũcio makome matune piũ magĩcina nyama no korwo nĩ wega ũgĩkorwo gĩtaũkwo atĩ ũngĩhota ukorwo wigite kindu kingi ta foil mbere ya makara mau matigakorwo magĩthi direct kiria mathiaga ri momithagia mai maria menyama-ini mai maria ni makorwo macontainite purine ĩrĩa yanyitana na nyama ri eke process thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ri ĩgũtuĩka uric acid ũguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩaga uric acid as per direct ĩgũkorwo containite as a purine ũguo nĩ kuga atĩ rĩrĩa tũkoragwo tũkĩra andũ ũhoro wa nyama ri na nĩkĩo ũkoraga almost 100% tuge 90% ya ndagĩtarĩ makĩmũgiria nyama rĩu ndĩ haha ndĩmũhe good news atĩ niĩ ndikũmũgiria nyama no nginya ndĩmũtare ũrĩa mũkũrĩa kana preparation ya nyama one no nginya ũkorwo ũkĩunderstand atĩrĩrĩ nyama nĩ ĩkoragwo containite purine ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩtherũkia thubu wa mbere wagĩrĩire wĩite ndũkaũnyue na nikio twiraga andu ona aria marero nyua thubu wa mahindi ni undu akashemu na maundu maya mangĩ na go strengthen bones tumera ungikorwo wina thina wa arthritis na niwe utharukie unyue thubu wagĩrĩirwo gũita thubu wa mbere utharukie rĩngĩ unyue wake na wa gatatũ mundu akota gũita wa mbere thubu rucio ni hathina urokira na nikio koraga atiriri still ki party gikoragwo na purine nyingĩ nini na nikio koraga mũndũ wothe wina uric acid kana mũndũ wothe wina thina wa mwĩrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ angĩrĩa kani gaka twĩragwo nĩ kega nĩ kongagĩrĩra thakame nĩ gakoragwo containite purine nyingĩ mũno ũguo nikio kũigua mũndũ akuya he ndĩrarĩire kani na ndĩraigua marũngo makwa mambia kũhiũha mũno ndĩrarĩire kani ndaigua ndanogererwo rĩmwe tondũ purine nĩ nyingĩ mũno tuga mũndũ atharũkie nyama nĩkĩ tondũ ndũĩ mahiũ marĩa kuria mathondeke maratuagirwo na uria maratagwo uguo ni wega ũngĩkorwo ndũĩ na ũma ũkahakikisha nĩ wekate nĩ wa prevent kana nĩ wegitĩra tondũ tukiugire atĩ that is part of prevention. Haya good rĩu rĩ ndagĩtarĩ Chris Wambui rĩ arthritis dalili ciayo rĩ nĩgetha mũndũ amenye naguo rĩ nĩ marũngo mahiũhaga mostly igiokana na tuge type of arthritis ya gout arthritis yambanagia na uric acid uric acid irehaga the needle pain kuigua tumakinya gutheca thecwo ni irehaga kindu gitagwo numbness kuigua tarimo uraganda na ni irehaga thina wa kuigua backache guturwo ni mugongo na ni irehaga uhoro wa kuigua headache kana kuigua mugongo ugitura muto ugitura no kaigua mundu ucio akwira ati ni nginywa mai maingĩ ri ni njugua dalili icio ta ciakate ta cianyihanyiha kana kungigia kiurugarĩ ri ni njugua dalili icio ta ciakate no ingiongerera the indo ici turauga the processed food the indo ta njohi na nyama ukaigua mundu ucio akwira wira thina ucio no ekate ni weheria uguo ngikona that sign ukoragwo early stage ya gukorwo kinyitwo ni gout nayo gout ri tuga ni kiara giki kinene itagwo actually is attack tondu tuga atiri is the more accumulation ya uric acid uria yaingihana kana atwika nyingĩ ri ika attack na nikio tuga attack niki tondu is a sudden pain uguo yukaga immediately na ungikorwo ni kuhota gukorwo ngikorwo ni kuona na attack ya uric acid wagĩrĩirwo gukorwo utakuhuthira kindu giothe concentrated uguo ni kuga ni njohi kana kindu giothe ona indo ici twitaga coffee na indo ici ingĩ wagĩrĩirwo gukorwo reduce ugakorwo kinywa mai maingĩ niguo higo ciaku cigakorwo ciki manage ku escalate gĩko muthemba ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ hihi wa arthritis muthemba ũcio ũngĩ na he kĩũria kĩngĩ ũkũrĩtio nĩ muthemba wa juvenile arthritis ũrĩa ũnyitaga ciana na nĩ tũheaga caution ũhoro wa juvenile arthritis tugaga atĩrĩrĩ nĩ wega aciari makorwo magĩtaũkwo ũngĩkorwo wĩna mwana waku we obesity kana nĩ mũnene mũno tugaga atĩ ũkena Gĩkũyũ obesity mutungu muno reka tuga nĩ mutungu toga munoru ni akurakara ni mutungu mwana ucio ngikwa ku ni mutungu muno ka ni muraihu muno one chances na high chances no age thina wa joint pain
no tugaga ni density mahindi make ti momireru no rito wa mwiri wake ni ura compress nyama ni ndito ugo mahindi make magakoma gikate magitura ugo ni tugaga ati agiko ni mwanake ni kuraihe muraihu muno no agirwo goko ukimuhe supplement na no wega agiko ni weight ugoro ukimanage weight yake before ono thiete ko treatment ya arthritis, the juvenile arthritis. Ugo ni kuga ati is a part of a growth. Ugo ni kuga the rate of the growth joints ya kanisi go cause a bit weak. Ukera the person all the time muraihu medium. The no shoge kana the other type of arthritis kana muthemba ucio ngi wa arthritis sorry ni tugaga ni murimu twitaga osteoarthritis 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 ri tugaga atiriri ni muthemba wa arthritis no ni muthemba ukanaga na mundu wothe ukoragwo we involved in past accident kana akoretwo mutino-ini kana mundu wothe ukoretwo agikuwa kindu kina pressure nyingi andu aria makuaga mirigo mirito na nikio koraga osteoarthritis mostly eno twita lupus spondylitis. Actually lupus spondylitis is a condition due to osteoarthritis. Ugo ni kuga ati andu aria aiki makoragwo makioha ndari ni ma develop thina wa lupus spondylitis aniki tondu disk iria ni ma compressaga muno ugo ni kuga mundu angikorwo na mwana munene kana akona twins akora hatikaine agukora na thina wa mugongo na nikyo wiguaga aingi magi complain makiuga atiri ni kuma ndeo hora kana kuma ndo handa habere mathina ma mugongo ni manyambirie no matire mekatia mandigithia ugo ni wega ukorwo kia study atiriri osteoarthritis yukaga atia osteoarthritis yukaga riria cartilage kana kinyama kiria gikorwo gikiumu kire twita gitairi kiambia kurika ugu kingiko ni kirarika ri pressure ore yothe ri no itume nyama erike tondu wira wakyo ni ku observe the actaga ta shocks niguo pressure yo nyingi ndigakorwo ikihutithania ki ihinde-ini uguo ni kuga ati ingirika ri kana ambi gutihika ri ni rehaga kindu gitagwo stiffness kana ihinde gukorwo ritiratamburuka kana rikigatha uguo ni kuga ati riri ukakora mundu nginya ni rimwe ni arakunga kana ugakora mundu ni arainama kana akakorwa kibed ugakora mundu ucio ni arathi wa mwira arugame straight ri akwera de straight no we ukimuona ri kana muhure ni muinamu ni abendete ucio nugo ni thina ukanaga na osteoarthritis naguo witagwo hiated disc cia kure cartilage ire kirika ri ni rikire mwena umwe makiria gukira uria ungi uguo mwena uria uguo akirugama akainama ota kiratu uria ungirwo rugame githiru ndungihota uguo gakora ni urainama mwena ucio no wero ni inamite ukamera ni ndi sawa uguo gakora ati cartilage ire arika ri ugakwa mundu ucio ni arabende uguo ri thina ucio ukanaga na thina twitaga hiated disc na thina ucio turi ha mugongo-ini ni guturikia hora mugongo manite osteoarthritis ri wega andu makoma magitaukwa atiriri hiated disc ino igiuka ri disc ici no cihatuke cihinye nerves yaku aya cia hinya guguthi atia riu hau niho mundu uigua ni develop thina swita sciatic nerve uguo ni kuga ati nerves ciaku kuma haha waistline ni yothe nginya maguru ri ugaturaga ugandaga na ugakoragwo stiffness kana maguru makigatha muno kana either ugikara thi ukirugama ukaigua joint icio ni cirenda go straight kana gutamburukio kahora tondu ni ciregatha muno thina ucio still ukaumanite na mugongo na ni njiraga andu ungiko wina thina wa nerves ni wega ukorwo ugitaukwo atiriri nerves haria ya igereire itangiurio kiuria ndingi kugia uguo ni kuga atiriri ona ungithi therapy utaguthondekwo thina wa hiated disc kana spondylitis nduga ni gufuse kana kunyitana kwa disc utangithondekwo thina uria no ture therapy hingo ciothe tutiroga therapy ni njuru no turoga atiriri is also better to identify the cause kana ni wega gukorwo ukimenya atiriri thina uyu uroka niki tondu ucio niguo ukoragwo wi ndu uria murito thini wa treatment kana diagnosis ni kumenya ati despite wa no amenya thina uyu ri no amenya hihi urehetwo niki tondu to kumenya thina tondu ona giko no thina wa nerves ri no turi ukinyute dacia nerves ri na disc cia kunisho cikomeire nerves ri ugo ni kuga for lifetime urenyuaga dacia nerves no gukorwo relief kuma thina wake wa nerves no ni gukorwo ugisolve thina uyu ri no nginya umenye uria ukukenya treatment ya gucokia the cartilage
Good. Hey, na andu mena mathina ndagitari. Yes. Mathina mau rauga thina uyu ri. Mathina ni maingi muno ni ndona ha SMS 2248. No tutanoka hari ciuria ciao ri. Ni twakorwo twarikia mithemba. Aca tutirikitie mithemba. Actually na tutirikitie thina wa osteoarthritis ya. Tukire riria yanyita mugongo ri. Uria behavior ciaguo ukoragwo ukihana tondu tugira ati most of the challenges iria twinayo thaici ni riria mundu athie thibitari nero ena thina wa spondylitis. Tugire iyo ni condition irehetwo ni osteoarthritis. Ugo ni kuga atiriri despite ya gukorwo we ni ura no nginya utaukwo atiriri cartilage yaku igucokio niki tondu tangimenya uguo thina wa spondylitis kana lupus spondylitis ugutura naguo thina wa sciatic nerves ugutura naguo ugu no nginya utaukwo despite thina no wokari urehetwo niki na thina ucio ungininwo niki. Haya ruto mahau ri tuke atiriri osteoarthritis ri tugire irarehe joint iria ciothe the big joint iria nene na nikio gukora mundu ina osteoarthritis still ni akugia thina wa maru riu aha niho kuigua joint ya maru ni nene na niyo ira press weight nyingi na noyo ina cartilage nene uguo effect cia joint ya maruri ni ugome feel na haha niho igua riu mundu akwira ni maru makwa ingikoma makome free ona digwa ona dithika ka ni thina wa maru ndokira ngigeria gukira uguo nyambie koko ni tofauti ukaigua riu maru mau ri ni maragia ruo muno no ndaruta tumawira ri ngaigua ni tutwatiga no riria ndi change motion ri guikara thika gucenjia ri ngakora still maru mau ni maragia ruo uguo mostly dariria osteoarthritis ni ruo deformities riria cartilage yarika uguo no ukore na tugaga riria yarika ri no yage kurika uniformly atirike igananirie no imwe no rike kuringana na nikio ukoraga most andu aria maruta wira na mwena wa right cartilage yarika muno na right na aria maruta na left uguo ni gukora andu aingi mogomaga mwena wa right tondu andu percentage andu aingi makoma make involve party yao ya mwiri ya right uguo ni wega andu makoma gitauko uguo andu aria angi makona thina wa osteoarthritis ni andu aria makuaga na ciande tugira handu hothe hara press joint no hage arthritis andu aria makuaga indo na ciande takura thoko ni nyonaga jamba cio ikua makonia ukarigo uguo ni chances nene mundu cio no age mathina mere thina wa osteoarthritis guturaturagwo ni kiande kiu na age thina wa nerve disk guturagwo ni kuganda mwena ucio niki tondu cartilage riria yarika ri no ire hinya nerves iria gutie mwe part yaku ya mwiri yothe coordinate ni nerves na brain uguo mwena ucio othe ri no riganda tondu nerves yo ni rahinywo ukaigua mundu ucio kwa ati ni ndambiri guturwo no riu nginya thiku ici ni ndiraganda kuoya kindu kinini tu hanini ngaigua mwiri ucio ndungihota mostly ikoragwo a caution ya mwiri waku gukuya tutingihota gukua kindu kingi already ni tura strain nginya ona mwiri waku uguo ni wega andu magitauka uguo tugithi iwengiri na riu ha ndiraco guciria ariri ciuria ciothe tondu ha tukithi iwengiri ni thina twitaga rheumatoid arthritis na tugaga rheumatoid arthritis ri is not as per arthritis tenwege tondu tugaga atiriri rheumatoid arthritis ri ino ingine tonire ni handu hothe hara press uhoro wa ithogi kone rwaria injury ni rwagia fracture ni rwagia mathina maya mange ma kana go press joint rheumatoid arthritis ino ni tofauti rheumatoid arthritis is an autoimmune ugo ni kuwa ati mundu uria mothe wina ugima mwega wa mwiri no ria blood cells yake white blood cells yake ni cirathondeka sawa hatikaine ya kugia rheumatoid arthritis in which way agakire mundu utangikirora arthritis kana ine ati na nikio rakora young generation ikigia mathina ma arthritis na niho riu gwiciri kiuria kiria gikuritio ni njoroge in which way uguthia kuga in which way in one way ugikorwo wi hatikaine ya gukoragwo ni ukoragwo na infection o ciothe na ria tuga infection to cia njira ya mathugumo ugegia H pylori infection ugegia TB infection ugegia any infection oyo the virus infection no gethina wa autoimmune autoimmune tugaga ati is not only kana to ginye koro ni ya rheumatoid arthritis no ge lupus arthritis lupus
lupus ni thina wa ngothi ndikanora kwa mundu kwirire ati ni ndari na infection gicoka ngigia mathina ma ngothi ngigia mathina ma ngothi no ndathi thibitari ri njiragwo ni allergy no ndageria nginya kwika investigation niki allergy no ni irarehu nikiri still ndi identify tondu ndi ndakora ati handu thina wa kurehirira kana kaga kwihirira so ucio still ni thina ukana na autoimmune ha thina uyu ru tukeririo horo wa arthritis ri tondu ha riu niho tukiriri ni wega andu mataukwa atiriri mundu wa blood group B tugire ni haru hatwage ukira group cia thakame blood group B positive negative ya tugaga ni ome immunity ria iguru muno ugo ni kuga ati blood group B matirwaraga na ihenya ugo ni kuga atiriri blood group B white blood cells yao ni nyingi na ni cihotaga kurwa na kwa attack infection ucio the ugo ni kuga ati riria magukoma makigia infection o yothe ri karire mwiri wa guko ke produce a protection guard ya white blood cells ri nyingi ri mwiri wao no uhura neguo wenyewe rabia kuhura nari hau niho thina ucio gwikatia ugukira ugo ni tuga atiriri andu amaragia rheumatoid arthritis blood group B ni gukomena immunity iguru muno ugo ni kuga atia chances yao cia kurwara ri si the muno okay ugo mirimu ino enge si the muno matirwara rwago ugo na nikyo igwa ndikanirwa kona history ya riri ya mundu tari warwara no arwarire agitwaro thibitari no nwe wetwara check up akirwo guku ndungiuma by the way agirwo ruwe ona did understand no kukinyiri guku tondu atwa tutiwe you get the point andu ingi mangithimwo at that situation kana andu a muthemba ucio most of them makome blood group B ni yani immunity ya iguru na ni wega tumere ati tondu matigwaga heho makohatikaini ya kugia pneumonia ni andu areo makora gukiura no gutoga maratoga guku ni wega makoma maigana t-shirt araigwa na hinya na ndai na ndarahurwo ni heho uguo ni wega tumere makome hatikaini ya kunyitwo ni rheumatoid arthritis na pneumonia uguo no wega no makimenya ati ngikogo change ya weather no nginya kaombe kana he gitio riera uria rihana ya batara furana ikira tu please ni gundu wako we hatikaini tugithie dalili cia rheumatoid arthritis ri yukanaga na riri synovial membrane ni ndu yo na gikuyu ni ngirithi na kiria kihumbagira ngirithi ndikanirwa noti ona ria mugithi jamburi he handu heka tarika rurenda muhutagio kona riu ni hindi ambia gutata iyo no itagwo synovial membrane synovial ri ni ka fluid kau ka tumae tuko joint ni wira wa tuko wa go prevent kurigereria na kwa nourish kurigereria joint na kumiakikisha ina ngirithi njega na kumia nourish ni kumikuria wira wayo ri ikoragwo ina maundu meri ethiini wa joint ri itagwo synovial membrane ethiini wa nda itagwo mucosal membrane the kimira kiria ri kirigagereria ke joint ni kirigageria pressure na flexibility ru haha niho koko yukeire ira amaru ru rira wambia kuigwa mundu ambia kugia keko ambagia gukona are stage ya kuthira ngirithi na ru surprising ru haha niho ru aciari aitu marakaraga niki tondu synovial membrane kana riria mundu agia na thina wa rheumatoid arthritis at are stage kana ikiambia we no dalili uri iguaga no yathi guthimwo ndingioneka niki cartilage iri ri no nginya irike synovial membrane irike ihindi ririke tissue ya ihindi irike onayo irike ekuo ni lymphonoids kana lymphonoids ni riri tumigutora twagiko dead tissue cells ciothe ingire thakame-ini ithie thimo idetectike ugo ni kuga ati no nginya okorwo ugithimwo rheumatoid arthritis yoneke at late stage uguko wambite gukona deformities kana mawathe uko wainama haya rheumatoid arthritis ri ni undu wa mathina macio ri ni reha kindu gitagwo locking joints ndikana roigwa mundu akwirite kai ihindi ria kone ria rega gutamburuka na guthimo guthiaga ona mutiuma na ona ndari thina akare mogwika guceria kuguru kwira tereke ndore kana ukaigwa kwe haya na ni gwacoka na mugambia thafari that is the biggest challenge wagiro kumenya wewe hatikaini rheumatoid arthritis disadvantage
wathi mundu kuoneka iyo neo disadvantage ya mbere na ngio twiraga mundu no wega ugakorwo ugithie kwi ndagitari weheiri mathina specific niguo gakorwo gwitaukwo ati ndugetererere ati mathina magikurire ni rathi gwikate kurigitwo thina ucio ngiri riria synovial membering ri kare tugire karigagiria the synovial kana ngirithire ndikaume joint-ini ati igiitike na guku ri kambagia kuneneha kugeria kuongerera synovial ru amwere ni urageria kuigitira kakambia kuimba ru ho niho wambagi kuona joint ni ekatia ni yaibirira na ni ambia kuroko kare tondu gatire na flexibility ni kegathite ukaigwa mundu kwa ciara ciakwa ri ndamburukagia cikakorwo ci Steve oria njukirire rucini no nginya ndicithathaia kahora citamburuke ningi kwagia heho ri ngirithi ri ungikorwo riu na ne hega andu makwa makinyita kwagia heho ri no kona uric acid ri uric acid karemo blood flow ri ikakorwo ikihata uguo kaigwa ati riu joint ciaku ni ciambia kuraraka ini guku gatagati riu uraigwa murarako na ni wambia kuigwa riu nginya guku uguo ngunyiriri ndwara-ini ukaigwa ngwara-ini na maguru the same time uguo kakora atiriri mundu ucio na mirimo igana at the same time ena uric acid na ena rheumatoid arthritis uguo ni wega gukorwo atiri ukimenya ati riria wina rheumatoid arthritis na ni wambia kuigwa ndwara ciaku cikiraraka na most ciraraka riria kwagia heho muno ukamenya despite gukorwo na rheumatoid arthritis ina nuthimito na koneka wena still uric acid na no wega ukorwo ukimenya atiri joint icio ni cithia cigatuika stiff to a point ati stingitamburuka cia gutamburuka ri no ndo guko synovial membering akono kwa tindo ugaturaga uguo gakwa mundu kana ukaigwa atiri ni kiara kimwe kana igiri mostly kiri utakwa involved na nikio ukoraga ati mundu akwira ati nguthiite gukamai na kimwe ni kihatire haya ngirithi eri netwikire Steve yahata riu mundu ucio no ambire athathaie kiara kiu gicoke ambie ringi uguo tugaga those are the early stage disadvantage o ringi ni twacokera wathi thibitari wathimwo ringi korwo ikioneka tondu already hindi riaku ritiambiti gwikatia kurika neguo thegio ndetareke twambe turugamire hau tondu ni thaingire twambe twikirie nigetha twacokereria werere hau ukwendaga ugituraga kana ni kuhonagwo kana gutihonagwo retiguo thegio muno mwiroreri thini wa studio twina ndagitari Chris Wambui na turari uhoro wa murimo wa arthritis ndugathi haraihu. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy fresh chicken whole at 399 shillings per kg. Onion red at 79 shillings. Carrefour assorted pasta 400 grams at 111 shillings. And midday 10 kg washing machine at 59,995 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Good, thank you. Mwiroreri ni twacoka riera-ini o ringi na turari uhoro wa arthritis kana murimo wa heho kuhiuha marungo. Maundu maya maingi ni mageni muno hari Kamau wa Kang'ethe tondu twina ndagitari Chris Wambui kuma kwa Health Link ni ohigireire muno maundu-ini maya ma mirimu ino na ndagitari Chris Wambui maundu mena mathina ciuria iria ci haha ni ciukite kwa wingi muno noguo nari wega turekereria hari ha mithemba coke turore ni thakame muthemba uriku iri ugwati muno wa kurwara coke tuke ha kana mundu no ahone arthritis thegio muno sinitithanie ciothe ithatu na ni uratukenia ni uri uraria thegio na gacokia ngatho ni wega muno tuko twiha tugicokeria tuko tugitaukwa atiriri murumu wa rheumatoid arthritis mostly ni ukoragwo ukigomera the developing stage kana andu aria marakura na tugire aneo mena immunity ra iguru uwe we kana ruwa hariu niho ngukimera ti utindo ukimaka rira warehe mwana wa miaka 35 na riho umenyo ucio ti mwana no ni atumia aria makenanagia kana thuri aria makenanagia ciana moi mwana ona wa 40 no mwana ya riu niho ndirakiuga ni wega kana we hau mwanake we muiritu kana we mutumia wina miaka iyo tie gwiciria ati ni kirumi gikwanyu ati no wagia murimo wa arthritis we munini asa ni kuri mihiriga ya arthritis na nikyo tugire atiriri andu aria kuruma korogo makirwa mathina ma osteoarthritis ri ni mari makorwo na mainjury na kuthutha no ni mahonire ru joint iyo igako vulnerable
eka affectwo in later time no rheumatoid arthritis tugire ni ile mwiri waku wina hinya makiria nirio we wihatikaine na kio tugire atiriri atumia ni mako makiritwo mari namba nene muno gukorwo makigia mathina ma rheumatoid arthritis compared to men niki tondu no atumia ni mari tumathina tuingi muno twa hormones na mathina actually ni njira mutumia wothe wina mathina ma hormonal imbalance ni wega akorwo agitangikirwo na ihenya kana agie hatikaine ya gukorwo mwiri wake ni kwambia go produce white blood cells nyingi muno na hau ageka atia ungirora history ya rheumatoid arthritis ni rehaga kindu gitagwo the stiffness of joint ukaikoraga mundu atiriri ni ari maguru na ndari injury yothe na ndatihitio no maguru mau ni magegire gutamburuka abiri gukeka akiambi kuigwa joint rimwe ne araigwa taranyitwo na muscle agicoka agiciria ni meka ni mathira muguo synovial membrane ngethira ri he handu cartilage thia ikahata ya hatari hau ni horu urigwa locking joint mundu ucio agiukira arigamba ta murango tari na kwe haya auma hau ri akambia ru gukora atiriri ona ru kamurigo ka kilo 2 ndangihota gwikuwira tondu pressure yothe ni rekate ni affect joint area hau no hoto gukorwo tukiuga mundu o wothe wina urito munene ena rheumatoid arthritis akona ruo makiria tondu joint yo ni koroko makiria uguo ni wega kuga ati despite treatment ya arthritis no wega tuko tukimenya ati we wina weight nene ni ukukorwo ge prolong tondu tungiuka turi andu ere mundu mwe ni mutungu tugire tukamete munoru mundu mwe ni mutungu ucio ngi ni muceke mundu muceke ena percentage kana percentage nene muno ya kuhona gukira mutungu tondu still weight ira no irekate no ira affect na cartilage no cirarika na synovial membrane tukauga atiriri ni undu wa joints guko stiffness andu rimwe ni magiaga deformities gukorwo ndangihota kwirutira mawira make na agakorwo ena pain na haru ha pain ni horu nguka tondu no ndirike mahura kidogo steroids irigagiriria ruo guthi na mbere no ndirigagiriria ihindi kurika na nikyo igwa mundu thesa gucindano ici mathesa steroids ni augaga ati ni ruo roko thire no na ngiuma thibitari uguo ruo roko ni ruguthirite no haria strength ya ndae guthirira ona kukira hau ndangihota uguo ni wega tuko tukiuga ati ihindi ria kira koreke vulnerable tuga steroid iko ejega riria ura seek treatment ya arthritis ati ni rakuninera ruo na yo treatment no irathi na mbere guthondekwo no gakihona no gikoke depends na steroid one chance no wikore wheelchair na tutingikienda uguo iwe ngi ni kuga atiriri let's watch on our diet tondu ni twakiuga atiriri ha rheumatoid na uric acid ni wega ugakorwo kiuga ati tondu nyama yo ndagitari ni akiuga ni kona chemical ici cia purine na ni amenya ati tungitharukia tuiteri ati turi wege hatika cito ni cikunyihari ndugithi wiki uguo nanga wakigio nyama acha ndonagirio kuria nyama ona andu aria mariaga nginya nyama ya go fry wageirwo gutharukia nyama yo wite mai o fry nyama yo ngiru ikaro free na ni wega ukorwo kimenya weherere mathina ru tukiuka haha ri ni wega andu makoma magitauku ati mathina maya mothe twacira ni mahonago dawa ciekuo na the challenge iri rari kuo nene nginya ona ithu health drink iratugomeire ni gucokia the synovial membrane ngirithi no thaisi thaisi ni this one ni njui kuri andu ingi makwira ni ndathire kwa ndagitari please nguaneirwo ngeni na meri 3 guo ri ni ndaruta maina makwa wega ndaugo guo niki tondu ungirora na riu aha ni huragwo muno niki woka gwakwa ri gakwa ni ukuhona arthritis kanjira ati ndagitari kuri ndagitari twendi ndirathite kurio manjire ndikuhona ri we ni mira kwire kuyo urenda gwika nikio makire ko enakio ni ndawere kuno nayo ya challenge ya rheumatoid arthritis igomagirwo riria gutari na synovial membrane na nikio ona mathina manda utangikona ndae gucoke the mucosal membrane no rigomerwo niki na mathina mau rutuke high blood group mithemba ya thakame iri ikorwo no gwa ni tuona mundu wa B+ na B negative BCL positive negative muhatikaini na ntwa mutariria the reason is one
ati nä må kona white blood cells nyingä må no cihota kå gä tä ra mä ä yanyu å guo na inyuä nä mwä rekagä ria må no rä u no nginya ngä kiuge å guo tondå ngä gä korwo nä å rakä gä tä rwo rä chances cia kå rwara ndå kä rä no wä rekereiri naituguo å guo nä twakiuga wä keep warm na maå ndå macio mangä blood group O nayo nä ikoragwo ä hatä kainä ya kå gä a mathä na ma dyspepsia kana indigestion kana mathina mada niki no matithondeka chloride acid ya kuigana na nikio koraga makigia challenges cia mathina ma gaitago chronic H pylori kana murimu wa infection wa H pylori ugakora we blood group A nyende O ne gonywa kiti ithatu we ukinywa kiti imwe riria wanywa kiti ithatu ri o affectaga the floralogies ukagia thina twita dysbiosis ukagia thina wa imbalance of the microbiome ugo thina wa indigestion ukaumira hau na nikio koraga andu makwira ni ndanyire kiti ya mbere ya gatatu kuma hau ndathimiro H pylori ndionekaga no mathina mada matemeka atia manyuma ha blood group ewe enge ihatikaine ya kugia mathina mangi ni blood group AB na wacio ni mari mathina ma kugia mental illness na blood group AB ni andu amwanya muno tondu tuga they are the most genius people ni undu wa gukorwo magikora actually blood group AB ni guga characteristics igere tu ni undu wa gukorwo mari andu oge muno ni makuaga maundu ma research no ritu muno ugo mundu ucio no rigwa giukira utuku we kama we andu tugucacaga tu nuonire akwa moritari tha cigana ndo ne tha inyanya ni ndakiona aja ndona aja kaundu karia gatugia muthenya ni ndona ndo arakuhurira mathaa maria agwe gukorwo akirelax they are work alcoholic ni andu marutaga wira under low supervision ndikani rwakora mundu ugwiciritie ati ru no mwike ugakora uyo na ndarabatara undu ona ndarabatara monitoring ke na amenya uri areka uguo ni undu ukome work alcoholic brain cia mundu cirutaga toxin itago noxious toxin riria kana si excreta kuruta riria cikomete uguo ni kuga ati chances ciaku cia gukoma cinginyihanyiha na riu to blood group AB o mundu o wothe anginyihia chances kana ndona aria magiaga mathina ma insomnia makwaga toro makoragwo me hatikaine ya kugia mathina ma dementia na makuriganirwo na mathina ma brain fog haya tuguo niki niguo andu makoma gitauko ati to fata kumenya blood group ati ni undu wa donate thakame kana kuheana kana kuheo thakame ni retreat na maundu maingi muno tungiona kamwe ke no tucire muno niguo andu makoma gitauko uguo riria mundu agia thina wa noxious toxin ri ambagia gukorwo na thina wa brain fog kuigwa mutwe muritu kuriganirwo na kwaga toro uguo aya ni blood group AB na no andu aria generous muno uguo ni andu aria makonagwo muno uguo ni makorwo na stress muno uguo ni wega ugikorwo we hau ni wega ukorwo ukimenya uria ugisolve maundu macio niguo ko giteithika na thengio muno he mundu ranjira atiriri ni arenda namba yaku ndagitari kuringana uria watariria nigetha agukore muonane he maundu atangikiaria haha ona ngirora haha Kamau nataka namba ya huyo daktari Chris yes thengio muno namba yakwa ni 0721 500 900 0721 500 haya mundu ngikiria kiroka haha ri ni mundu urauga aibaga ciara ici nene ni wega tukotugetaukwo no korwo kiba ciara ici nene no ndwa gout na sigakorwo ciredi cidune na cina ruo na ruo twitaga sudden tondu thaisi no akona ndari na ruo no anywa kindu concentrated ri gako kina ruo na nitugaga wega ni wega ungikorwo wina thina wa uric acid no kone urathigina muno na ni uranogera muno na ni urahuma still mwiri waku higo ciaku ni cirakorwo cina overload yake ya giko uguo ni ndimeraga ati is better ukorwo ni kindu uranywa concentrated tukiga kindu concentrated either ni njohi either ni soda ugerie ku reduce haya mundu ucio ngeranjira atiriri to ni wega kurora ciuria ciao aranjira morning niko na numbness mkono wangu wa right na inapanda mpaka shoulders ucio ni Margaret ucio gia koiga mhagenagia muno tondu ni maranyita gikuyu no kwandika na gikuyu anga ni thina nilikuwa na dislocation ya goti nikapigwa MRI shida haikupatikana nika lose shape what's wrong adoshire one ne thengio muno do surprising kanu thina o wothe wa mugongo wa ora press disc kana mugo spine ni urehaga mathina ma dumbness ma mugongo ma moko na ma maguru one thina wa bloating kuibada
ugikorwo ni uri habit kana ni uri mutugo wa kuibada ni high chances na thina urehwo ni indigestion ni uri thina wa kuganda na kuiba maguru uguo either no marehwo the both ugigikorwo wina thina wa chest congestion agiko andu makororaga muno most either agiko na allergy kana mathina ma TB mundu ucio ni agia thina wa numbness na akagia thina wa stiffness ya ngingo uguo ni wega mako pressure yothe iragucia spine ni hinyaga nerves ciaku na nerves tugire ati ungienda guthondeka thina wa nerves no hone no nginyo menye cause kire kirahinya disc kana joint iyo niki kiramihinya kana ni muscles cirahutio niki mukoragwo haguko Nairobi ndagitari tukoragwo Commerce House junction ya Moi Avenue na Ronald Gara next to Kenya Cinema kana Kencom tukogorofa ya gatandatu room 610 neguo good airetu aya nini hekiria gigukite kiao aya maragia ciana na murimu wa arthritis mostly na magiaga mostly one airetu aya magigia ciana mostly mundu agikoe na thina wa hormone imbalance ya akoe na thina twitaga dysmenorrhagia kana ko breed makiria ni agiaga thina wa close thakame na calcium na mineral na irons uguo ni magiaga mostly ona ni mokwire iko seasonal after period kana kahinda kao ka mweri wiki ya mbere na ya kairi uguo ri makaigwa mwiri wao a bit weak after ta wiki imwe ri uguo no count as a concern tondu ari agikwa gukihona wiki imwe ri wiki wengi ni kahinda ka mweri ri arware wiki igiri ri ni gukiuga ni agugifatara gwikate treatment no tugire treatment teyo ri irafatara treatment ya gaina niguo akorwo akiroro mathina ma hormones mathina maria agende gako ni breed ni overbreeding na kwetha na thina ungi twitaga endometriosis ni mundu uri ukona severe pain na severe pain ino ri igako iraka ni undu wa endometrium cells yakere sitire uniformly yani stira bleed wega yani stira shed off wega uguo riri aura thakame ri ni sikarehe thina wa spine kana mugongo wa haluba mugongo wa kianda uguo ri mundu ucio no kwage agia confusion ya thina wa lumbar spondylitis na lower back kana guturwo ni mugongo wa kianda thegio ndagitari Chris Wambui mundu garajira aiguaga guthecathecwo makinya akigwa tari tucindano na mwithwa one tugaga mostly that is uric acid na yukanagia na blood toxin ugo ni uric acid na blood toxin na hau no kwire ni igwa nogereire na mostly angiria kindu kina toxin nyingi kana angenywa kindu kina toxin nyingi oyo na miaka 31 ni Wanjiru arauga aikara thi gukira ni thina nena miaka 31 that percentage nene rheumatoid arthritis ni erokaga joint ni undu wa grithy flexibility yayo gakorwo ni athira ugo joint ekarok na haha ni wakwire after like 45 minutes to 1 hour joint yo ni abagia kuringura ka synovial ka grithy kage ugo flexibility ikambia ringi no hari ari koro akirest kana agikarathi kana akihorera kwambia step ingi gukira kana guthie kana ona kiuma rucini gukira guiga maguru thi ukoira muritu tondu joint already icio ni cirokete ndecira gikiretare ni ukunyita ni ngeririe no ndirona ni thina wina andu aingi ati how do you rejuvenate a thinned cartilage thegi muno nikira twarana na direct actually osteoarthritis na negorire ona ketondu rucio ucio tikwenda renda no tondu ru ni eritwo we kuhona bado ndungihona ru arakirigwa ati how do you restore the cartilage iririkite ndiraga mundu mwiri wa mundu is the God created ni ukoragwo na nikyo koraga ciana nini na andu aya nini cartilage ya kuhona ri iko iguru muno tondu nourishment ya tissue cells is already alive igathie decreasete kana igathie enyihite oria miaka irathi uguo healing process yaku oria urabata miaka na oria kuhona gwaku kurathie guko gukwe opposite oria urakura rate yaku ya kuhona igathie thi oria we munini rate yaku kuhona ikabata uguo ni wega andu mamenya atiriri at that age we have the capacity ya gucokia the cartilage na synovial membrane uguo ru mwire ru ndaiko na wasiwasi neguo ndenda wari uhoro to ni kurikia turarikia ri dawa kwanyu kwa health link muheanaga dawa ile ko tondu no he mundu okaga kiro atiriri nyua ici cio ciururagio ni andu mena macuka ukero nyua kibuyu
nyua ngirathi ithatũ mathĩna mau nĩ megwĩka atĩa? Thengĩ mũno. Ndawa citũ twĩtaga Ayurvedic. Ayurvedic tugaga nĩ ndawa citarĩ na chemical yothe na they are processed kuma mĩtĩ-inĩ but they are packed. Ũguo nĩ kuga woka gwitũ nĩ ũkũheo ndawa synovial membrane ũgũthiĩ ũmerie. Ũguo no ũngĩkorwo nĩ ũtiraveraga ũgũkorwo gacuba-inĩ no ũkorwo ũrĩoyaga tablet ũkameria ũkanyua. Ũngĩkorwo wĩna mathĩna maya mothe surprisingly tugaga atĩrĩ mũndũ mũrwaru ona ndagĩrĩirwo gũkorwo na concern the content ya ndawa tondũ one aim nĩ ĩmwe kũhona. No nĩ kwĩ mũndũ agĩkorwo akiuga atĩ ndirenda that bulkiness ndenda atĩ ndawa arakuwa na makonia na madoo asa ndawa citũ nĩ ndawa flexible ũkũhota kũnyua na nĩ twĩraga andũ no wega gũkorwo ũkĩunderstand atĩrĩrĩ treatment ya rheumatoid arthritis yũkanaga kana mũndũ ahonaga o rĩrĩa osteoarthritis ihonagwo o rĩrĩa mũndũ ona treatment ya cartridge kana the growth of the cartridge na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ mena thĩna wa mũgongo thĩna wa mũgongo ona mangĩthiĩ therapy cigana tondũ the fusing kana disc gũkomanĩra rĩ cikomanagia tondũ cartridge nĩ ĩrĩkĩte. Ũguo angĩgĩkorwo nĩ ĩrĩkĩte thĩna wa numbness kana kũganda kũu rĩ still to be there. Haya watwĩra mũndũ oyaga ihinda rĩigana atĩa akahona arthritis tondũ mũndũ haha aranjĩra Kamau he namba ya ndagĩtarĩ ũcio na umure my wife akoretwo na thina wa arthritis na nĩ affected backbone. Ugo rĩu no agĩkorwo na condition to spondylitis fusing of the disc ĩrĩa ĩrehagwo nĩ thĩna wa osteoarthritis na tugaga osteoarthritis rĩ treatment yao nĩ hũthũ mũno tondũ cartilage kũmĩcokia nĩ kwa ihũthũ. Thĩna ũrĩa ũkoragwo mũritũ nĩ gũcokia the synovial membrane nĩkĩ tondũ synovial membrane ĩyo rĩ o thaa icio ĩgĩcoka rĩ no yo ũrahũthĩra. Ũguo na tũtingĩkũiga bedridden atĩ weterere synovial membrane ĩcoke yothe nĩguo so but an average of 3 months actually treatment tũgĩka study tũrĩ twambia na 6 months up to now just 3 months mũndũ wĩna marriage percentage ĩyo nyingĩ arthritis na ũkũkĩte wega. Ndikwenda ũndigĩre thĩna wa kũrĩa ũrĩ na namba cia thimũ mahe nĩgetha tũkorwo nĩtwateithia aya aingĩ mena thĩna ũyũ wa arthritis. No nemo nĩ kũmahe branches tondũ tuna branch nyingĩ tondũ tuna branch na Ikuru na Keno na Nairobi. No namba yakwa nĩguo mũndũ akĩũria harĩa tũrĩ no atwĩre 0721 500 900 gĩbũgũ mũgwanja 21 500 900. Thank you ndagĩtarĩ Chris Wambui na nĩ ndona nĩ ũrĩ hĩndĩ gĩtwarie nginya ũhoro wa mĩthemba ya thakame nĩgetha tũkorwo na ndereti ya ihinda inene tondũ ĩyo no kũhĩtũkĩra twahĩtũkĩra. Good, reke tũkinyie hau cia ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji nake aingĩre cia ũmemerekia mũrĩhĩre ũhoro wĩgiĩ wendia kana ũgũri wa ng'ũndũ. Tuma na ndagĩtarĩ Chris Wambui wa Health Link. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndakwĩra tita gũkũ kumagwo ndikoragwo na itherũ amu tita gũkũ kumagwo.